Thĩinĩ wa taũni itiganĩte ithũĩro rĩa bũrũri makiri ma aikari marehoka thirikari nĩkũregeria mawatho marĩa yagathĩkire gĩcigo-inĩ gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Kũringana na aikari, gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ gũthiĩ thĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrehetwo nĩ wũigĩrĩrĩki wa o ũmwe wao kũrũa naguo. Kila mtu anafaa mask. Sheria zile zinafuatwa za COVID-19 tumetii, ndio naomba serikali sasa itufungulie. Na wakati pengine customer akiingia kwa jinsi ya mikakati na sheria, kwanza ni kunawa kwa mkoo kwa mlango, na akiingia ndani, kuna hiyo kidude ya kupima choto, anapimwa, na akiingia tunakisha kama distance ya kukaa ni iko sawa. Hii umechulikana ni ugonjwa itakuwa. Inafaa tujue tu vile tutakaa nayo na inji inafaa ifunguliwe. Hedi ya kuhigua wa kaunti 13 gishigoini geke, ruhoge rogi mawamwere, rogire gishuje kia mirogwe tada tuharigana kia ruwaru o the furorine, kia umete gishigoini geke, muiganorio dietethe o ginyagia gishuje gei kumina inyaharigana. Of course I said we have in good progress. We moved from 28.9% positivity and up to 8.7% by last week, and for this week I know we are at below 5%. Aikari gũkũ makiuga metereire kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 ĩrĩa gũkinya bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa kanana. Kwa hivyo chanjo ni lazima iletwe mingi na wazingatie kwanza raia, kwa sababu hiyo serikali iwezi kuwa bila raia. Wajitolee kama serikali, kila mtu atungwe sindani, na hakikishia Wakenya wenzangu, mimi ni mmoja wao, nimetungwa sindano, haina madhara. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 847 nĩo monekete marĩ na COVID-19. Arwaru 722 nĩ mahonete. Oho, andũ 11 nĩ makuĩte, ikuũ 10 harĩ ici arĩ iria iribotetwo icereirwo. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo, Kĩnyugo Mwaura.